Mwena wa Nyamakima Nairobi ni kumwe gwa kuria onjoria makoretwo magikanya ni guthuka gwa biashara kumana na kuhingiririo kwa mirigo yao iria mararehe kuma na nja wa bururi, na kuona guku ni kuonjoria kuma miena itiganite magiraga indo ciao cia kwendia ona no maiguite hui makiuga ni maragieka ni kwaga indo cia kwendia na kuongerereka kwa mathogora. Tutihota gukinya guthi kwigirira indo kuigiragwo, so tunategemea hao maturehere indo niguo twendie rire indo icio cihingireirio yari iguthe inene muno hari ithuĩ tondu nĩ twagĩire na thĩna ta hũri ya biacara tondu tia stock ora twari nao nĩ twaninire. Nyendagia indo cia thitima ũndũ nĩ ũtũ affectĩte mũno tondu wa indo kwaga. Kora ako nĩ speaker kundu tungwira speaker Nairobi Nyamakima duka ĩrĩa turagũraga nĩ ĩrahingirwo, rĩu gakora duka ĩrĩa ĩngĩ ũrathi kũgũra thogora ũrĩa ũragũraga duka-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hingũre, thogora ũcio ũgakorwo wĩ igũrũ, woka kwenderia customer ũgakora customer ndarenda kũgũra thogora ũcio, arenda kũgũra thĩ. O hindi o iyo ni marateta ni undu wa mahithukira ma mahinda kwa mahinda ni maabitha a ruhonge rwa kuhurana na indo cia mathara. Wagura indo kuri suppliers aria makwendagiria cia kinya duka-ini andu angi metagwo anti counterfeit magoka magakunyita na makua indo ciaku makauga indo icio ni fake na itifati guko ikiendio. Tukarigwa atiriri andu acio na nio maturite matwendeirie indo ri na indo ici cietikitio ni thirikari gukorwo cie bururi-ini na cingiragira either port kana cio kana ndege ri ciagaga kunyitirwo itanaingira ndege itanaingira bururi-ini niki. Hamwe na onjoria aya aria angi makoretwo magiteta ni aria mendagia cuma nguru cia gutura ngari kurumirira watho wa kugiria urehi wa imwe cia cuma ici kuma mabururi ma nanja makaya maria mekiritwo hinya ni atongoria matiganite. Twa biashara kuria Nyamakima ni mabinyiririe muno ila president Uhuru Gikuyu Kitheri gikugu ni marekerio biashara marute. Ni turoria committee ya trade and industry imenyerere uhoro ucio wa kugiria uhoro wa mashuma tutehariirie. Inchi yetu iko bado inaendelea developing, na nikiambiwa mimi mwenyewe niende ninunue chuma katika Toyota Kenya sitaweza, sababu hakuna hiyo nguvu ya kwenda katika kampuni. Ni turoria andu maitu aria makoretwo makirehe mashuma Nyamakima na indo iria ingi tafadhali mambe matigano namo tondu jesi tingenu. Thirikari ikoretwo irumite kini na kuga mawatho maria magathikite no nginya marumirirwo ona onjoria aya magithiaga na mbere na gukaya. Handu-ini ha Inooro TV, Rachel Wangui wa Mwangi. Kila kitu napotea.